Nataka matibabu. Riria kambeni cianyitite thinga o atongoria makiguciria na mwena wao kuyukia wathani, mwaho wa Kenya Kwanza ni wahutagia ngoro cia aingi ni kwiranira ati undu wa mbere makahutia maingira wabici ni kuguithia thogora wa muturire uria ukoretwo kiambatira na kuhinyiriria mihuko ya aingi. Hindi ya kuruguria manifesto yao tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka muhituku, mwaho wa Kenya Kwanza gikindira ciiraniro ici cia kurumbuania na thogora wa muturire niguo mukenya atige kuhinyiririka. Mutu wa ngima amu ni imwe cia irio iria iriagwo muno guku bururi-ini, thirikari ikiranira haha niho ikurutia hari kuguithia thogora wa irio. Tire mwe kana meri president augite king'ang'aini ati thogora wa mutu ni ukugwa. Tariki 14 mweri wa kana mwaka uyu, president akiuga kiumia kiria kiarumirire mutu ukugwa thogora kurumirira kurehwo kwa bebe kuma nja wa bururi. Nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje, na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Ona gukiria uguo thogora wa bagiti ya kilo 2 cia mutu wa ngima urakinyia ciringi 200 guthie na iguru, mugaru na ciiraniro cia thirikari cia ciringi 160. Naguo thogora wa indo ingi ta mugate na cukari ugithie na mbere kuongerereka, riu kilo 2 cia cukari cire makiria ma ciringi 200. Ataramu marauga naguo thogora wa beturu ni ukuongerereka mweri-ini wa mugwanja wona watho wa kigina wahituka. Ni undu wa ciiraniro ici kwaga gukinyanira na thogora wa muturire ugathie na mbere kwambatira, mwaho wa mung'ethaniro ukoretwo gitabania mirurungano ya kuonania uregani niguo thirikari irumbuania na miturire ya Akenya. Ona gukiria uguo President William Ruto akiaria na nyumba cia mohoro eriga kuga thirikari yake no irathugunda uria kurehe kihonia undu uria urabatara gutashukirio makinya na mutaratara. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.